wakwa niĩ njĩtagwo Pastor Danson Chege kuma kũrĩa Kahawa West gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũrehera kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũrũĩrĩra gĩthima gĩaku kana kũrũĩrĩra ithima citũ. Na nĩ ngwenda tũthome kĩrĩkanĩro kuma ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria 26 na mũhari wa 22 ũraria ũhoro wa mũndũ wetagwo Isaka. Na Biblia ĩkauga agĩgĩthama kũu agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ, na kĩu matigana gũkararanĩria, nake agĩgĩtua Rehobothu, agĩkiuga atĩrĩ, nĩ tondũ rĩu Jehova nĩ atuoneire ũikaro mwariĩ, na nĩtũkũhambĩria bũrũri ũyũ. Ndauga mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũrũĩrĩra gĩthima gĩaku. Maandĩko marĩa twathoma mararia ũhoro wa mũndũ wetagwo Isaka. Na Isaka hingo ĩrĩa matũraga bũrũri-inĩ wa Israeli. Bũrũri-inĩ wa Israeli o ta ũrĩa tũĩ hingo ĩyo nĩ kwarĩ na thĩna wa kĩndũ gĩtagwo maĩ. Na maĩ bũrũri-inĩ wa Israeli kĩarĩ kĩndũ kĩa bata mũno, kĩndũ gĩatũmaga andũ marũĩre nĩ tondũ wa maĩ ma kũhũthĩra, maĩ ma indo ciao cia mahiũ, ona cia ũkũria wa irio. Na nĩ tondũ wa ũguo kwarĩ na thĩna wa maĩ, Isaka nĩ arĩ na kĩndũ twĩtaga covenant, kana nĩ arĩ na kĩĩranĩro na Ngai atĩ kũrĩa guothe agathiĩ Ngai nĩ arĩ mũrathimaga. Mwĩroreri wakwa no nyende gũkwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũndũ kũgĩa na kĩĩranĩro na Ngai, tondũ Ngai ndahana mũndũ wa gũkũ thĩ. Tondũ ũndũ ũrĩa wothe mũkagĩa na ũiguano na kĩĩranĩro na Ngai, Ngai ndaũbunjaga na ndagaga kũhingia ciĩranĩro ciake, ndahana ta andũ a gũkũ thĩ. So Isaka arĩ na kĩĩranĩro na Ngai. No he maũndũ matatũ mahanĩkire mũtũrĩre-inĩ wa Isaka. Biblia yugaga atĩ o harĩa hothe athiĩ enja gĩthima, nĩ thũ ciake nĩ ciokaga ikarũa na ikamũtunya gĩthima kĩrĩa na ikamũingata. No harĩ ũndũ Isaka ekaga, enja gĩthima, oka atunywo nĩ thũ ciake, Isaka ndakuagĩra ngoro hau, athiaga na mbere agathiĩ akenja gĩthima kĩngĩ. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mũndũ wothe nĩ akwenda gũtoria thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, mũndũ ndabataire gũkorwo na ũhoro wa gũkua ngoro, mũndũ ndabataire na ũhoro wa kuga rĩu ndikũhota kana ndigũthiĩ na mbere. Thũ ona cia gwĩka atĩa, ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere. Biblia yugaga gĩthima kĩa mbere kĩrĩa Isaka acimbire, magĩũka makĩambia gũkararanĩria, makĩgĩa ngarari nake, magĩũka makĩmũhũra, ona magĩũka makĩmũingata, na makĩmũigĩrĩra igenyo, makĩrehe ngarari iria twĩtaga unnecessary quarrels, ngarari citarĩ na bata na ngarari citarĩ na gĩtũmi. Nĩ ngwenda mwĩroreri wakwa ũmenye, hingo ciothe ũrona andũ kana ona thũ ciaku kana ona ngoma, tondũ ngoma nĩwe thũ itũ ĩrĩa nene, aroka akarehe kĩndũ gĩtagwo ngarari na quarrels mũtũrĩre waku, ũmenye ngoma ndararehe ngarari na ndarakuoro nawe nĩ tondũ wa harĩa ũrĩ. Ngoma arakuoro nawe tondũ nĩ aramenya na nĩ arona kũrĩa ũrorete nĩkuo kũnene na nĩkuo kwĩna gũtherema gũkĩra harĩa ũrĩ. Ndũkanakue ngoro. Na nĩ nyendete kwĩra andũ atĩrĩrĩ, hingo ciothe mũndũ akĩhũrwo mbara, ũhũragwo mbara nene na mbara ĩtaiganaine na kĩama kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Ndũkanetĩkĩre gũkua ngoro tondũ ngoma nĩ arũa nawe kana thũ ciaku nĩ cia gũkĩrĩra. Biblia yugaga Isaka ndakuire ngoro, agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ, na kĩo kĩarĩ gĩthima gĩa kerĩ. Na rĩrĩa enjire gĩthima kĩu gĩa kerĩ, thũ ciake itiatiganire nake, na gĩthũngũ magĩũka makĩambia kũmũigĩrĩra igenyo, kana kĩrĩa tugaga false accusations, makĩmũigĩrĩra igenyo nyingĩ mũno, makiugaga kũu ti kwao, okĩte kũmatunya bũrũri wao, okĩte gũikara bũrũri wene, makĩmũigĩrĩra igenyo nyingĩ, ciarĩ nyingĩ mũno na citarĩ na njĩra na citarĩ na mũsimamo. Na nĩ ngwenda ũmenye ũũ, mũthenya wa ũmũthĩ hingo ciothe ngoma akĩenda kũrũa na mũndũ, njĩra ĩrĩa ĩmwe ageraga nayo, ahũthagĩra andũ, na ahũthĩra andũ okaga agakũigĩrĩra igenyo, agakwĩra akauga maũndũ maku marĩa matarĩ ho,
akera andu uria we utahuana. Na ningwenda muthenya wa umuthi umenye kuri andu aingi mwiroreri wakwa mararua bara ya kwegeria kuonia andu uria utahana. Kuri andu aingi mararua bara tondu ni kuri andu mana kuigirira igenyo kana makauga maundu maria we utari weka kana makera andu uria uhana na we tiguo ukoragwo huana. Ni ndanona maundu ta mau makihanika na maundu ta mau na mahanika kuri andu aria honoku kuri aria metikitie Ngai ona kuri ahunjia maigagirira andu igenyo magagubatithia magagubandika na makera andu uria utahana na hingo ciothe andu makuona magakuona uhana uguo no uguo tiguo hana. Isaka aigirirwo igenyo nyingi akerwo ni mutunyani akerwo kitabururi wene kwigacirithia no ndaigana gukua ngoro ona thutha wa kuigirirwo igenyo we ni athire na mbere kurwa bara na Biblia ikauga agithie akienja githima kingi. Mwiroreri wakwa ni ngwenda umenye Isaka onenja githima gia keri hari undu wahanikaga githima kiria giothe Isaka enjaga nikiaumaga mai no ithima iria thu cia Isaka cienjaga ithima icio citiaumaga mai na githima kiria kienjagwo ni Isaka thu ciake cioka cioya githima kiu Biblia yugaga ithima icio no kuma ciomaga na mai magathira. Ni tondu wake ni tondu thu cia Isaka citiari na kiraniro na Ngai no Isaka ni ari na kiraniro na Ngai. Ni kwenda umenya muthenya wa umuthi gutire kindu kia bata na gutire kindu kiagiriire muturire-ini wa mundu ta kugia na kiraniro na Ngai. Ni tondu hingo ria we na kiraniro na Ngai ona andu mahinga murango uyu Ngai akuhinguragira uyu ungi ona thu ciaku cioya indo ici Ngai agucokagiria maita meri. Muthenya wa umuthi ni ngwenda kukwikira hinya mwiroreri wakwa uri o hari uri gutiramakania andu maugite atia makuigiririe igenyo iriku makuingiriire atia mahingite njira iriku ni kumabrokete biashara ciaku Ngai uria wa ciiraniro wa mwihoka ni akuhingura njira ingi hari hatari na njira. Ni ndanona andu makinjigirira igenyo ndanona andu makihingira mirango ndanona andu makiaria uru no undu umwe njikaga ndiitikagira guikara na guthikiriria miario yo no guthie thiaga na mbere na muturire ni tondu ni njui Ngai uria wanjitire ni Ngai wa ciiraniro no ukaga kuhingia ciiraniro kuri andu aria ehokete. Biblia ikauga ona acimba githima gia keri macokire magiuka magikioya na makimuingata no Isaka ndaigana gukua ngoro agithia agicimba githima gia gatatu na igwe ria cimbire githima gia gatatu Biblia ikauga thu ciake thutha wa kuruthiriria cikona Isaka ndarakua ngoro na haria hothe athie kwenja githima athiaga agatherema. Biblia ikauga githima kiu gia gatatu matiokire kumugia matiokire kumwariria uru matiokire kumuhura makimwira riu ni twagia na thayo nawe na Isaka ni undu oguo githima kiu agigita Rehoboth agigita uhuruko wake. Muthenya wa umuthi ni ngwenda kwariria mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa wihe hinya ndugakue ngoro ona thu ciarwa nawe wihe hinya ndugakue ngoro no ugukinya Rehoboth yaku haria thu igukinya ciuge tutikorwa nawe ringi haria thu igukinya ciuge giki ni kiara kia Ngai ndugetikire gukua ngoro rwirira githima ithima ciaku rwirira witikio waku thie na mbere utagukua ngoro. Reke tuhoe mwiroreri wakwa na tuhoe ati Ngai aguteithie ndugakue ngoro thie na mbere kurwirira ithima ciaku ni tondu Ngai wa ciiraniro muoyo. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ndakuhoya uririkane mwiroreri wakwa kuma o haria mundu wothe aranjirorera muteithie no murathime Ngai uria wothe uragera maundu maritu muteithie kurwa bare no ya witikio atari na gukua ngoro no tuteithie no muteithie gukinya Rehoboth haria hohuruko haria uhotani wake uri haria uhonio wake uri no uhotani munene thiini wa ritwa ria Jesu. Ugo niguo twahoya o toria ndimwirire tukiambiriria nyinjitagwo Pastor Danson Chege kuma kuria Kahawa West kanitha wa Christian Life Family Fellowship na mwikaribu muno Ngai aromurathima. Amen.